Nĩ barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthii Naikuru, kuria andu atatu marakuire hau thutha wa ngari ĩrĩa ĩramakuĩte kũguthana na turela kilomita nini kuma taũni-inĩ ya Naivasha. Kũringana na umwe wa arĩa mareyoneire mutino ũyũ ũkĩhanĩka John Wachira, ndereba wa rori ĩno ya gukua mĩrigo araringire mutumia na thutha ũcio gũte mwerekera na kũguthana na ngari ya matatu kuria andu acio marakuire na angĩ 7 maratigwo na nguraro. Ni trailer ambayo ilikuwa tayari imegonga mtu. Sasa katika kutoroka akakutana na hiyo Nissan kutoka upande wa Nairobi na akaweza kuigonga. Agikira uhoro ucio mukonde OCPD wa gicigo kia Naivasha Samuel Waweru neugite aria maragurarire ni mararigitirwo thibitari-ini wa Naivasha na mĩĩrĩ ya aria marakuire ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Naivasha. Handu-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wangu wa Kanyi.